Kambuni ya Farmers Choice nĩ thiĩte na mbere na gũkũngũĩra ũrutania wayo mwega na Akenya magĩthiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka makĩria ma 40 ĩrĩa makoretwo ũtungata-inĩ wa indo cia nyama. Moigĩte kĩoneki kĩao nĩ gũtigĩrĩra nĩ maikia ndoano ciao gĩtarũ-inĩ gĩothe kĩa Afrika, magĩthĩtĩrithia atĩ ũrutania wao wa wĩra na mũrĩmi nĩguo ũndũ ũrĩa ũmahotithĩtie kũheana ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ na ũrĩa ũtangĩmaconora. Kambuni ĩno ĩkoretwo ĩho mĩaka 47, 47 years kuma rĩrĩa yambĩrĩirie kambuni nini, na tũkũrĩte ikinya gwa ikinya hamwe na customer aitũ nginya tũgakinya harĩa tũrĩ. Na nĩkĩo twĩna campaign ĩno ya gũkũngũĩra mĩaka 47 na kwĩra customer aitũ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkenerera product ici njega mũno iria irarĩo either breakfast time kana lunch. Oho nĩ meranĩire gũthiĩ na mbere na gũtirithia customers ciao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makĩria kũmarora kĩmũhuko nĩguo gũtigĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũtarakenerera indo iria makoretwo na magũthiĩ na mbere na gũthondeka. Kĩrĩa gĩtũmaga tũhote kũmenyerera customer witũ mũno nĩ tondũ tũkontrolaga process yothe kuma mũgũnda nginya metha-inĩ ya mũrĩmi. Koguo korwo twĩna integrated system ĩyo tũgakorwo tũkĩhota manage efficiencies along the way, na koguo ona economy ĩrĩ ũguo ĩrĩ tũgakorwo tũkĩgeria kũrora thogora mũno nĩguo customer witũ ahote manage kũrĩa product citũ, na nĩ tũrona magĩtũ support mũno na tũgakena. Kambuni ya Farmers Choice ĩkoretwo ĩkĩrutithania wĩra na mũrĩmi kuma ũrori-inĩ wa mahiũ marĩa mahũthagĩra, kũrĩa makoragwo makĩheana mũtaratara ũrĩa ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ũrori-inĩ wamo, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũrĩ kĩguni na ũteithio mũnene wa Akenya arĩa makoretwo makĩgunĩka kĩmbeca. Tũkoragwo tũkĩhũthĩra world class standard. Koguo kĩndũ kĩrĩa customer witũ arahũthĩra day in day out from January to December nĩ ũramenya nĩ product taste the same every day, nayo nĩyo ĩtũmĩte tũkũrĩ ũguo tũkũrĩte. Imwe cia indo iria kambuni ya Farmers Choice ĩkoretwo ĩtabrĩkanĩte nacio nĩ ũthondeki wa sausages, smoky, bacon gatagatĩ ka ingĩ. Nĩ tũrasupply a lot of countries in Africa, nĩ tũrasupply nginya Middle East thaa ici, no tũrenda ũguo tũrĩ number 1 in Kenya sausage company, tũrenda tũkorwo number 1 in Africa, atĩ handũ hothe ũrathiĩ wakinya Ghana ũretĩĩra sausages ya Farmers Choice. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.